Anaiambia dunia ijue ya kwamba mimi si wako. Yes. Mimi si wako. Belong to you. Yeah, I don't belong to you. Don't belong to you. Yeah. Na hakorwo he hega na ĩndĩ ĩyo kwĩna rwĩmbo rũu ngũririkanaga ciugo ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe. Ciugo cingenagia mũno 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 makĩria. Mũthoni, ta tũthomere kũguũrĩrio rĩrĩ ĩmwe hau inya na Bible yaku hũthie ciugo takĩ. Ũhoro ũyũ nĩ kuma kũrĩ Johana. Atĩ ũhoro ũyũ nĩ kuma kũrĩ ũ? Johana. Agĩtũmĩra makanitha marĩa 7 me bũrũri-inĩ wa Asia. Wega na thayũ irogĩa na inyuĩ kuma kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ kuo. Wega na thayũ irogĩa na inyuĩ kuma kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ kuo. Na nowe warĩ kuo. Nowe warĩ kuo. Na nowe ũgũka. Na nowe ũgũka. Ona kuma kũrĩ maroho marĩa 7 marĩa me mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai kĩa ũthamaki. Yes. Thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere. Ona kuma kũrĩ Jesu Kristo. Rĩu nĩwaigua ũhoro ũyũ twawambĩrĩria na Ngai we ũrĩa warĩ kuo, ũrĩa wĩ kuo, na ũrĩa ũgũka, na ũrĩa twacoka twerwo ũhoro wa maroho marĩa 7 marĩa marũgamaga gĩtĩ-inĩ. Rĩu twĩhe Jesu. Tũthiĩ he Jesu, hau nĩho hena bata mũno. Ona kuma kũrĩ Jesu Kristo, mũira ũrĩa mwĩhokeku. Mũira ũrĩa mwĩhokeku. O we wa mbere kũriũkio kuma kũrĩ arĩa akuũ. Na nowe mũnene wa athamaki a thĩ. Na nowe mũnene wa athamaki a thĩ arĩa mekuo nginya Trump. No ũyũ twĩ nake. Na acio angĩ nginya wa Uganda. Tondũ nĩ wa athamaki arĩa megi. Methi. Jesu nĩ atwendete. Na nĩ atũkũũrire kuma mehia-inĩ maitũ. Yeah. My friend. My friend ona wĩ harĩa mũgũnda wĩra gĩa kĩmonyo Jesu nĩ amwendete. Agĩtũkũra kuma mehia-inĩ maitũ. Jesu nĩ atwendete. Na nĩ atũkũũrire kuma mehia-inĩ maitũ. Nĩ atũkũũrire kuma mehia-inĩ maitũ. Hau nĩ ngwenda ũnyite mũthuri. Haya, Jesu nĩ akwendete, nĩ agũkũũra kuma mehia-inĩ maku. Na kĩ? Na ũndũ wa thakame yake. Na ũndũ wa thakame yake. Proceed. Agĩtũtua athamaki. Ndwanyita? We nĩ ũndũ wa Jesu gũkua mũthoni mwĩna kata. No tondũ wa thakame yake na kũmũkũra mehia-inĩ, ambĩte akamũtua athamaki. Yes. Na athĩnjĩri Ngai. Na athĩnjĩri Ngai. Nĩguo tũtungatage Ngai o we ithe wake. Kinyia hau. Reke ndĩkie. Nĩ hagĩra mũno. Kũgocwo na wathani irogĩa kũrĩ Jesu Kristo tene na tene. Amen. Asante sana. Yeah. So you are tũthoma na gĩthũngũ tondũ nĩ njũĩ gĩthũngũ kĩu hau ha mũico, hau ha wathoma hau ha mũico rĩ, hau ha athamaki, gũtuo athamaki. And hath made us kings and priests. Kings and priests. Yes. Koguo ti arĩ rĩ, ũngĩkorwo atĩa wĩ mũthamaki na ti arĩ wĩ mũthĩnjĩri Ngai, and then ũcoke ũnjĩre atĩ na nĩ Jesu we mwene ũgũtuĩte kĩu agũtuĩte. No anyita. Nĩ tondũ wa harĩa atũkuĩrĩire. Nĩ tondũ wa gũkuĩrwo na kuoherwo mehia na njĩra ya thakame yake. Githĩ tiguo? Agacoka agagũtua mũthamaki na agagũtua mũthĩnjĩri Ngai. Nĩ kĩ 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 wendaga? Nĩ kĩ kĩngĩ wendaga? Wendaga kĩ kĩngĩ? No, that should be the question. Ni nini ingine unatafuta katika hii dunia? You're already a king. Wajita, and already a priest. Yes. In the kingdom. Because Christ okire kũhunjia ũhoro wa ũthamaki wake wa igũrũ. Yes, na nĩguo arehire. Ti arĩ ũthamaki wa Ngai wĩ gũkũ thĩ ĩno. Yes, na thĩinĩ wa ũthamaki ũcio rĩ, nĩkĩo agũtuĩrĩire, agagũtua mũthamaki na agagũtua mũthĩnjĩri Ngai. Wanyita? Yes. Ndũgacie atĩ nĩ ũthamaki wa Ruto. Aca. Wĩhe ũthamaki wa Ruto wĩ mũndũ wa kawaida mũrĩhi wa igoti. No thĩinĩ wa ũthamaki wa wa Ngai, we wĩ mũthamaki na ti arĩ wĩ mũthĩnjĩri Ngai. You are no longer a slave to fear. Yes. Yeah. You are a child of. Mũndũ akwenderio Rĩu mũtũraga mwendagĩrio guoya wa ũthamaki wa Ngai. Wa ũthamaki wa Ngai. Tarĩ guoya, tarĩ ũthamaki wa mũndũ wa thĩ. Mũndũ agĩkwĩraga atĩ ndũkona muoyo. Eta ũ? Ndũmwĩre atĩ ũranjĩra ndikona muoyo na ti arĩ ndĩkĩrĩ mũthamaki. Na ndĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ti arĩ. O tawe. For the believers. Yes. Yes. No rĩu rĩ, we are so I don't know, backward na gwĩtĩkĩra kũhenagio every other time. Andũ a Icamara arĩa metĩkĩtie na maumbũraga rĩtwa rĩa Jesu, ti arĩa acio nĩ athamaki na nĩ athĩnjĩri na Ngai. nĩ athĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa ũthamaki wa Kristo. Katũinũke mũndũ nĩ akue kau na gake, ti ithuĩ tweka atĩ twauga. Revelation. No, is a revelation. Yes. Kũguũrĩrio. Nĩ kũguũrĩrio. Ĩ, na ũngĩthoma hau kũguũrĩrio hau mbere biũ, hau mbere mbere biũ, twathoma kuma 4. Ĩ, tathoma tathoma hau mbere mbere kidogo, tathoma kuma 1 kwanja 1 kataigue. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩa maũndũ marĩa Jesu Kristo aguũranĩirie. Nĩ waigua? Ibuku rĩrĩ nĩ rĩa maũndũ marĩa Jesu Kristo aguũranĩirie. Koguo Jesu Kristo nĩ atũguũrĩirie tiarĩ ithuĩ tũrĩ athamaki na tũrĩ athĩnjĩri Ngai. Ehe, tathoma. Ngai aguũrĩirie Jesu maũndũ macio. Ngai nĩwe wambire akĩguũrĩria Jesu maũndũ macio. Nake Nĩgetha nake Jesu onie ndungata ciake. Jesu nake onie ndungata ciake, mũthuri, maũndũ marĩa megwĩkĩka o narua. Megwĩkĩka o narua. Rĩu wa mbere nĩ ũcio wa gũkorwo atĩ we are kings and, Na priests. and priests. Mi mtu asikuja kuniusia uoga. Ũthamaki wa Ngai. Hapana. Na nĩ ũguo- na Jesu nĩwe waguũranĩria. Akĩguũranĩirie tiarĩ. Rĩu no rĩu no ũrie mũndũ ka na nĩ mũchungaji, ũmũrie kana nĩ arĩa athoma Revelation 1, akwĩre ndarĩ athoma. Ĩ, atũraga na karuari karĩa gatũrĩũmbũkaga ta nderi, tũrĩthiaga na tũtinoge. Thũ ciaku iriũkaga na njĩra ĩmwe. Ĩ, igacokio na njĩra 7 handũ erĩ andũ the truth. In the kingdom of God, we are kings and priests in that kingdom. And it is for those who partake kingdom will. Ti outsiders. Aca. Akorwo wĩ outsiders na wĩ divorce karĩ, where you are a slave to fear. Yeah, it's as simple as that. No wenderio guoya ũrĩa kũngĩhoteka. Ũkwenderio guoya tu. Ũkendagĩrio nginya ũthamaki wa Na Ngai mbia. wenderio, na wenderio ngacibũ na ihiga rĩrĩa rĩoragire Goliathũ Na na kĩhato. kĩhato gĩa kũhata caitani. Ingorwo nĩ nyura nyura mũndũ athio. Wenderio na gatĩri atĩ mũndũ arutĩte akakũ nĩgetha harĩa wakinya ũkegwatĩra oga na gatĩri kau harĩa KICC, ũkahũrwo nĩ thigari, ũgacoka kwanyu gĩcagi. Cia kanjũ nĩ ũndũ wa dumping. Ĩ, dumping. Ũkĩta gũita gatĩri hau atĩ ũrenda kwĩgwatĩra KICC, ũkũringaringwo ũcoke gĩcagi. Yes. No rĩu wĩna Ngai akũguũrĩirie rĩu gũkĩmenya ũguo rĩ, na ũmenye atĩ ti itherũ nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu wĩ muohere mehia maku. No rĩu ĩ, ũtũrendagĩrio guoya gũkũ ũguo, ũkĩragwo ũkona muoyo nĩ ũndũ wa wax. Wax no maigua ndaigua ũguo ma takũnjohia na gũkũ barara ndikwenda niĩ.